Tharikira ya ngigi guku bururi-ini irathie na mbere na gutamba icigo itiganite cia bururi, gicigo gia ica ikuhi ari kaunti ya Kitui. Hathara kuri mimera iria iratamburwo ni ngigi ici iria iromboka iri kimumu yaya gutamba nginyagia mabururi turigainie ma Uganda na Sudan ya muhuro. Na riu undu uria ungi ni ati ngigi ici ona tukihuranaga nacio no irakura onacio kimwiri ciokire guku iri twana na riu ni ikurite ciakire na rangi mutune riu ngirora ona iye turonia andu ni cia yellow na ngigi iri kuhana yellow niguo yabagiria kurekia matumbi na igathie ihuthitie hinya wa gucera. Those eggs will hatch and the crops of what we call the long rainy season will be lost, and we will have a major food insecurity problem in the region if it is not dealt before the start of the next season. Thirikari ikoretwo ikihuhiriria ngigi ici ndawa kuhuthira ndege mithemba ya helicopter hathara kuri mimera iria tharikirwe ikionekana icigo-ini ici oriri nayo thirikari ithiete hwererekeirwo ni matharaita ma kuhurana nacio ta ndege no honge ici ni ciiraniire uteithio wacio kuri mabururi maria magumeirwo gugituika ino niyo tharikira njuru ya ngigi kuonekana bururi-ini ihinda-ini ria miaka 70 mihituku. This exercise will have to go from now till June. We are advocating for about $70 million for the whole of the region to see how much we can get and effect these controls. Na kuona ngigi ici no ciumbuke itena ria nginyagia kilomita 180 o muthenya, kigina giki gitanywo guteithiriria kuhurana nacio mieri 6 yukite. Here in Kenya, once we start, we want to see if we can have a control area of about 55,000 every month for the next 6 months or so. Thirikari itanyite kuhuthira ciringi milioni 250 kuma kuri kigina kiria githukagirwo ruhonge rwa kung'ethanira na mogwati. Hinya wa honge itiganite cia kimabururi hari guteithiriria gitaro kia Afrika irathiro kuhurana na tharikira ya ngigi ni gutigirira mabururi maya ni magia na futhi wa irio ona thutha wa kuhurana nacio. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.